ndo tiga ni ndo waka ithi kugutu tige kaumiraga to kitura githakaine ngari tige thie murwaru arwara tukua na ngari cia ngombe na si ngombe igere ne ngombe kumbe iko miko homu safara ne gatha tumire murwaru farafara riu ne turacokia ngatho ndo ngothi ni ndo wabu agoturirikana ngai ara turamuyete matiko maingi to timonaga tondu kuma twagitureza tukaiete ni tukaiete muno matiko maingi na tutirona mundu raturirikana ubutagira ko kana ndo farafara no imira no turakaya tukarafara ni guthondekwo no gutiri farafara turona igithondekwo ithwe turatura tuthambirite guku maine miaka yothe na nitwathuranire ona nitukinyite hakwirira tukona ati riu twathuranire ki na thiku igire na ngaragu mara kuhinyireka ku guothe ni undu andu aria twathurire ri gutiri mundu ona ututeithagia ona turirikanaga ithe nitwariganire githakaine uvo riu watoririkana turauga ngai aromuturia muona murathime muno makiria tondu ni mwega no watuma atoke tuthikire irima riri na barabara no the hana migunda tibara ni githaka githeri tondu gutiri ngari ngigithie gutire ndu ingithie nginya maguru ni maremete guthie na rutu ruge tara tokoya mathege toka tuhanda marigo ku barabara itukire mi mugunda tungigithie naku no turimire marigo tukiriaga mano tara thini na barabara ndagikeno aiba ndegwa to hai 12 na tire nacio ni kuhoerera ura wina yake ubu tugatumaniriria ni getha murwaru witu umire ungi ni akugera guku ni undu ngari ni kwamirwo ni ya ngombe ni kwamaga na ire 10 ni gatumi twagite tuthie twona akorwo mundu witu athuka ni tukorwo na ruo ruingi muno gukua ithandu ku bara kuma ku nginya guthi ngothira moko matheri tari kindu gakota gukua ngari remire tondu irakua ikarara ma ciaigua ni ikuite kindu gitari kiega riu ni tuturite na maithori turirite